ria mbere infection njoke ngurie uruge ni waruga fiu na ni wanjira yona nicio ro icio cia kumurutaga wira as if you're making me look like I'm stupid and dumb. Next time no asoka ringi ona riu ni atiga ni ndatiga gwithwa ni ndatiriria kuruta kiundu kingi we no waguthie thibitari we nyiki kana muguthie mwandamanite nake tondu me I cannot take that tondu nie tuguthie twandamanite nake kunya kwi ndagitari we magi hapana kwani hawa wanaume wanakubalingi kwenda hosi mimi na support wa Mboi ataenda kwenda hosi wewe wanakubali mudo ataenda wina infection akwenda ni zile choo zenye na maybe hata hujatumia mimi akimwambia ni choo wewe mwambie twende hospitali na yeye hata kidogo tutaenda na yeye mpaka mwisho huwezi kama mwanaume umforce aende hosi and we all know that Wamboi I mean magi wacha nikwambie kitu moja it is the way to tell a man ladies no wire mudurume na njira ya gitio na mumwe na kana muthibitari no na ndo ka uyu kira kaka tuthie na ono protiki wega I demand my respect njira ya gitio yani kwani like umekuwa msiku renda njira ya gitio ni tora muthaitha kumwira you know something sapana ndukithaitha mundu na hindio ni akurwaririo na mundu tunaona hata watu wengine wanasema lazima aende hosi kama sisi wote ni wagonjwa basi lazima tuende hosi ladies wao wanasemanga cheki wao wanasemanga si wagonjwa nenda kuria terere basi mwambie mwende hosi mtaenda nenda kuria terere nie kwanza nie kuria ndutaga wira na kuria nie ndutagira wira nie ndira na cioro icio cia guikarira kwogo kioro ingiikarira no gia gwakwa nyumba cia fara na to nie ndutaga wira thoko kou guothe gukorwo cioro iria cia kugwa cia the fiu kwogo tire handu angijira ndeto cia cioro ikinyitwo ni kaundu ta kau tungithie nake twandamanite ona ngimwiraga mbere tene fiu ndimwiraga fiu magi nikubalie nikuulize hii swali nouga marriage ni gukiririria kiuria giakwa ni atiriri are you ready gukiririria for the rest of your life ukamenya muthuri waku ni ara cheat na mwarora mugathie thibitari are you ready guthiaga thibitari ginya wega coco gakuru hapana uretoraga thibitari tondu ni renda gukiririria bethe hata mimi okay I think I can celebrate for the longest and I still be okay see lazima I understand you guys nie thaige nie tani hakwa ona ndekora na kiria ndekora na that na ndi muhiku matuko maingi muno ndie kagithege giakwa gitinda kioruraga na condom gukuria kiorura nacio ndimenya uria gikaga no ndikimenyaga no nie ndekora hau no ingigikorwo hanini uguo tungithie nake thibitari o wega ndimwire riu to nurakirehire murimu uria ngwiraga ni ukurehe na nuguthie na mbeca ciaku ithe ndimwiraga ni urigura murimu uyu na mbeca ciaku tondu no mbeca ciaku iri huthika ukugura murimu ukugura muhiki gwika maundu mothe kuriha nyumba kuriha irio kuriha drinks twende basi tukatibiwe it is very expensive mugo ndirori atiriri ni andu tutare turanyitana na inywe wega tukwaragia ndaga cia yayo okay wajan tuli muri ona that chance ya muthuri urakurere murimu and you are faithful neno wathaka mithako uri ho nawe fio wikara hau wiragia ndukiririria ona ni nyusi yako kiririria mimi nimesema ni ndakura ria mbere u change ndigetekira ate gwira ginya ria keri me don't think there is a second chance udwarire mbere jikare hau girere my question was tutana kinya kurwara ri tutana kinya guchitwo ri ni maundu mariku ithu atumia kana arume tondu na arume ni makoragwo ho twarehire niguo tukinya haha kurwara niguo hakinya cheating misunderstanding alafu inyothe gutira hakuna menya nataka gutire mundu renda ku cool down inyothe mrenda gukora muri iguru no misunderstanding will always there we can always be there but again no ginya mo find uria mo go solve things
Mware mwone go solve things ri gukoraga hena uria werere ta Athuri kwanza kama mzee akona do ne waga ni ndigotinda haha na stress kore ndo matenda nginya kurio kiuria the moment wa muria kiuria ni athie ni oka thaa 10 the following day ni oka gugikia ni ndo goka gugikia alafu he ni ati urari na wazee wenzako trust issues ya hau na the moment woka gugikia you can't have me yote kira go entertain mwili wakwa na unajua wanaendanga tu hivyo maguthi ogwo so the next thing I would rather pack my things and go than jikare hau dehero mulimo. It is very expensive and it's a lifetime thing. Me personally digeruta wana usio na si eti lazima nikitoka kwa marriage ama kwa whoever I'm dating atedhie date yoge naweza enda na nyaje I build myself geshira yore ndreda na maisha makwa si eti lazima ati like umetoka kwa hii relationship you jump into another relationship. No, it's not a must. Onanita wabui hata mimi naweza celebrate for the longest na nikuwa tu like niko sawa kabisa. It's not all about sex. Sex lazima kwanza you create your inner peace, then from there women yoreda from there wone gathuri karenda wendo waku karenda wendo wanja fio karenda wendo not a must. Si lazima magito ginya ate todo no weko no unajua acha nikwambia kwanza ohete pio no kona model na risk na life yako. I'm sure ndungenda na kuingira into another relationship no kona okay twaria yodo ya wema. Okay, hutakuwa single forever wanja. Yeah, hutakuwa single forever. That's very true. No na ine ukora take it time. Na before take it time. No rekege kwera wanja. Ona ucio gakora at your old age. Ndakwira no agaguchiti. Shosho witu agirire guka witu turi agima kwa muhiki. Una guka witu hede arale 99 years. Surely. Ucio kafade murekia huruke ndikemuna. No ugori aterere magi the problem here is not so niagiro kana uniagirana. The problem here is itwe enyewe the moment todru maundu me murahuthireria ni mamangetuteithia muno. The moment ni moyana na mundurume ni akwira reke nguhikie mwako mwe wa mbere ni fatie kumenya mundu ucio muthuri uyu wakwa ri aikaraga atia endaga atia to mwako wa mbere athuri na matichi most of them they don't cheat endaga atia hau ni warokaga atiriri babe can we talk ni akwiteria can we talk muthuri waku ri no akwire ndi mucemanio na witikie you have a trust with him to the moment trust yora ona angikwira kanitha mano akurire video call. Okay, demwera the truth hurts. Demwera imaria etoraga muoyo. Hena kido you read this mutarenda kuigwa ona kirito na remo ona tukiikaragia ona tugitwekaga atia. Okay, muthuri wothe ungikona ni ndarenda mwarie no kodwo either wendo rutaga wira. Let me tell you ladies, it is ladies for now. Taraka itume itwothe nja turute wira witu ona wakoro urathi ukaino na ciringi 200. Do it for yourself and for your respect. Athuri thuku ici marenda mutumia urarehe kindu metha iguru for one. Aya ria keri hende ona no ukimwire ni mukwaria na mwarie to ni arona ona ukimuciria he kindu ona ungi provide no anyita no twakora empty tweke tare kindu twinakyo as long as muthuri ucio ndakuheire gitio from the word ko mwahikanagia tamenya ndagakuhe ona hau ni hega muno kwanza wakoro wina kindu giaku yori mwira let us talk babe na mukaikara thi mukaria ta andu agima no akoro ringi ginya ringi nduri na kindu wira waku no inegene nyumba tondu atumia turi anegeni sure turi anegeni reka itwitikire atumia aria nao ni independent ni financially stable na bado no marachi disrespect what about that Toma kama mimi okay ikariti kana na ngoma ya mundu ni gukiumae magini gukiumana no we ugire atirere no wamenya ni ndiragukwoti na cigo ciaku we ugire ate no ginya mwiri ni urabata kana ukugaga ugithi guthukuma ri ndungiona time ya kwenda mundu but ni uroka ni uraria ma protein you are also human being
Asha icio cigo ndekirwo ni wanja ati gwatuika kwina atumia na Judy gwatuika kwina atumia ngatha maumaga mathie wira wao makatuika very independent nwanyita ati matirenda mundu mekuo no riu nie ngwendaga gukuhota hanini na ciugo ciaku hota tu kama mimi ngwendaga gukuhota na ciugo ciaku haya no agithukuma ni gwakihana uguo but me I think the main cause ya maundu maria mothe mahapenaga ni kwaga communication na mundu uyu because kama umeset records zako straight mundu ucio first of all ni mwaheana gitio ni muka ni mwa communicate unamenya communication ti gutumira hinya kana kuguthukanira Leo mundu ucio ungigacoka ukamunyita ri ukamuria ni twakiaririe ni twagirire nginya haha na yeti nimekushika no ake no horo yo tutingesolve no gicoke ukimenya ona mukiugaga na mutumia wothe haha niyo and lady kindu tukoragwo nakyo sixth sense tondu mutumia wothe feeling Bible ni andu aria ni helper ni Holy Spirit na mutumia. So if your person is cheating kana ni aragerio, there is a way gaya kuonagia and you will feel if something is not right. True. Leo ure agiko nginya Ngai aragikuonia maundu mau mothe no yo kaigate guikara haha gweta kiribu ni kwiyumia wera kwiyumia no utigeire Sir James na yo gagicoka na kugu githiaga kuruta mawira maku no kiraga Ngai teithia no gagicoka Bible tora na tugithomaga Paul aigire agikora no uhote guikara utari na mundu ikara no agikora ni usukumago ni umwiri muno gicarie mundu ucio muikaranie no ndugukani hakwa guikare hau mukui nieta ni hakwa bogodo ni wa bodo gani hakwa ingiuma gwakwa thaici ni guti undu ingika undu ungi mothan kuthi kunywa njohi na gwetha mbeca kurera ciana ciakwa simple ndirake hinganike na nginya Ngai niugete turi indu iria njega bururi uyu tondu maica mane makuhe muno koguo ndamurano ni kindu kiria kiega muno exactly hari wenda murano horo wa mana ndamurano kwa atumia aria me Kihiko-ini maheane eka inde mwire eka undu kamwe magi eka undu tutare tu understand na one eka demo na experience nani hey my mom na my dad tugikora ni magianaga muno and ni makoragwo na commotion inyo ni mwe kuria ma family gutiaga haro icio so ni arenda daneneire ri there is something came in my mind ikitira tiriri bia ari gutire kindu kiega ta bia thino so ni ngigia kiundu kiu mutu let me tell you tukanarie kiugo gitikana kume thutha so me I was to look for money not for love not for husband not for anything else gaina kere gaina haire bia that time gaina haire bia thaisi ndio ni ndari na bia kikia bia nyingi sikiana ta cirenda kuni waste mimi mwenyewe zina ni waste haya ngiona tiriri kai kuna side yake so ndathire ge fall in love na mundu na nikore gure giari horo wa tuchiwawa then we tell you when it come to marriage when it come to relationship money I will not count money number 1 ni ndigakira bia na bemwe yakinya ni Kihiko magi ni sawa ni murera Atumia Athuri korwo independent eji pesa ye mugakira mugwika hau niho thina umeire thini wa iko iria cikwo do you know why muga tugethe pesa ni muga Atumia matigaikare nyumba ni muga Atumia mahaso fiu ni muga uri othe mukuga tondu ni murarehe on the table do you think mundu cio rarehe on the table thank you John ni murarehe mundu on the table mutumia ucio ni akahe muthuru wake gitio riria ararehe kindu on the table niuka igo ya mutumia ni gathira because madam ni ararehe kindu on the table ni murimo ikarathi mukuga atiriri nao tani tweheria uhoro wa on the table ni tweheria uhoro wa pesa hatanoka pesa ri hari na mucie hatanoka maundu macio turaririria ri hari na mucie my dear
not to encourage atumia aria me thutha witũ kana ciana iria tũrarera ũhoro wa ihiko. Kĩhiko nĩ kĩndũ submissive na gũikara wĩna mũthuri waku na kũhe mũthuri waku gĩtĩo, tondũ njuti nĩ ararehe kĩndũ on the table. Wow. Thank you, God. Thank you, God. Show me your friends. Now, umeanza kuona mabeshte wangu. God bless you, go on. Niturareria ciana iria tuciarite. Nimurareria sister sito. Airetu aria me thutha witũ nimuramareria mukamera atiriri. Nĩ kũrĩ mũrimũ. Nĩ kũrĩ kena. Nĩ ũbatie kũhe mũthuri waku gĩtĩo. Nĩ ũbatie gũkorwo mũndũ mwĩnyihia. Nĩ ũbatie. Nĩ ithuĩ tũraroga atiriri kwĩ independent. Tafuta pesa urahe mwana waku. Kiugo akorwo na nĩkĩo na atumia aria mena mbia mauma ihiko-inĩ ciao ri marathiĩ makoya chiwawa makaiga nyũmba tondũ wa pesa. Mũthuri no survive atarĩ na mbia cia mũtumia bora hena gĩtĩo. Atumia rĩrĩa tũumire nja tũkĩmenya gũthũkũma rĩ nĩguo athuri twamenyire matirĩ gĩtĩo. Nĩ atumia aigana tuona ikara nyũmba twĩna itĩo na athuri magatũhe gĩtĩo na athuri makaga gũcheat. It's not mũthuri ndarahe gĩtĩo tondũ nĩ ndĩrarehe kĩndũ metha igũrũ na atumia tũkĩte atĩ nĩ tũrarehe kĩndũ atĩ tondũ nĩ wagũra irio cia mweri ũmwe rĩ tũroka kwĩhũra gĩthũri. Tunaleta kitu kwa meza tondũ nĩ warehe irio mũthenya ũmwe. Wĩra ũcio waku ũngĩthira rĩ ũngĩthiĩ kũ? Kuna kitu tu nataka kukuambia, mambo ya kuleta kitu kwa meza. Atumia nĩ tũkorwo nĩ twathe mbeca tũteithia athuri ti kũrehe kĩndũ metha-inĩ twĩonanie. Nĩ gũteithĩrĩria athuri aya atĩ ona kĩbiriti kĩngĩthira nyũmba ĩyo atĩ ndũngĩhũrĩra mũthuri ũcio rehe kĩbiriti baba no anyita ndũmĩra cia gĩbiriti. On the other hand, ndinuga mũndũ aingĩrie kiburi gĩaku atĩ nĩ warehe. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩikarĩte rĩu niĩ ndaikarĩte nyũmba for almost 8 years ngĩrera ciana ciakwa igĩrĩ. Ndiaumire njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndarĩ housewife. No mũthuri ũcio na providaga. Hĩndĩ ĩrĩa ndauma ndagĩa mbeca ciakwa ndona tũbeca tũnini ũguo ndĩrona tũcoin change ũguo ndĩrarehe mũceneneko wa wĩra ũrĩkũ. I must be humble. Na ni respect mũthuri. Yes. Mama wana pesa wapema bwana zao heshima. Heshima muhimu. Munapata pesa kidogo. No Jude. Ndio mwenye mutumia agia besha akoragwo. I think so there is something between money and women. Agiaga mwiteo nginyagetera muthuri wake. Jua. God's girl hata umejua. Na reke ngwĩre kĩu nĩkĩo kĩranina nginya atumia arĩa mena mbeca ihiko-inĩ na magateo. Tondũ wa mbere ũrambithia kuona tũbeca rĩngĩ no mĩaka 3 ũguo mũthuri akũ empower. Na ndũraririkana nginya the empowerment ĩno wĩnayo nĩ mũthuri wa kũ empower. No tondũ tu nĩ wanya tũbeca tũnini ũkambia kwĩyondotora. Rĩu ũrambia kũthiĩ na baby girls to road trip. Mĩaka yaku nĩ yagwĩtĩkĩrio to road trip. Dumia ishire. Dumia ici ona cigĩka ũndũ rĩ citiraga mũthuri wake tondũ mena mbia gũkĩra mũthuri wake. Ndameraga mũthuri wake akoraga surprise ya Beth. Akoragwo mũthuri wake okaga agakora surprise ya a new bed. So I'm like unabuy bed na uambii bwanako na unatenda bwanako alalie na akwire congratulations baby. Manadiki kuna muthuri ucio akomire gitanda kiu no ndimunie kiuria unafaa at least umuulize ithe wa boy no tugorege kiria na gitanda kingi tondu giki ri ni anga ni gikuru kana ni kiraina kana ni design no na and you can go even ahead umunengere besha athia gure uyo msiana kuanga na iko akorago akwambatirie kuma haria kwendete kuwa na kwa grade